Mugaru na hau kabere riria wendia wa kahũa hanikagira o rienderio-inĩ ria Nairobi tu kuri makiria ya gicunjĩ kia 85 gia kahũa karia gatuagwo bũrũri-inĩ. Riu cienderio ingĩ makiria nĩ ikwambĩrĩria kũrugũrio kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo mũrĩmi ahotage kwĩyonera ũrĩa kahũa gake karendio. Mũrĩmi wa kahũa no nginya akinyĩrĩrwo nĩ mbeca ciake ũrĩa ciagĩrĩire. Atĩ we ũkorwo wĩ gatagatĩ we nĩ watuĩkire we wĩkarĩa nĩme. Wĩra waku nĩ gwetagĩrĩra mũrĩmi nawe no kũmuna guoko. Mũrĩmi wĩra wake nĩ kũrĩma na wĩra waku nĩ gweterera kahũa gake ũgethage kũrĩa ũtahandĩte. Ũhoro ũcio no nginya ũkinye mũico. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, gũtirĩ ikinya rĩtagũkinyũkio gũtigĩrĩra mũhatĩrĩria wa mũrĩmi nĩahĩtanwo nake. Ũmũthĩ ũyũ mũrĩmi akĩgaganyũrwo na njĩra nene kũhĩtũkĩra maburũka na endia angĩ. Gũkorwo kwĩ mũrĩmi wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri ũtarĩ kahũa gĩtino na kĩmwe no gwati kũheanwo bonus nĩwe ina bonus ĩrĩa nene mũno makĩria. Nĩtũmũmũrĩkĩte. Turerire munene wa anti corruption, turera munene wa criminal investigation ala maroraga alia turia nime thĩinĩ wa bũrũri manjie wĩra wao na nĩ mũkũmona ithĩ-inĩ cianyu. While we have made some efforts towards growing our exports, the performance has not been encouraging. That fact is reflected in the narrowness of our export offering. Thengia mũrĩmi gũkorwo akĩnyitia mũthiori kuongerera magetha make ma o mũthenya, ikĩro ciothe cia endia ikoneka gũkorwo ikimereria mataumithio wake. Minista Kĩũnjũri akiuga nĩ ihinda thothaitĩ igerekwo werũ na rũgamĩrĩri arĩa matũire iturwa-inĩ hatarĩ kũrehe ũgarũrũku o wothe mathuthurio na kinyi. We know the market is there. The problem is bad governance in the coffee sector, very bad governance, where brokers rule. Misgovernance, misuse of coffee even when the sales are done. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.